Thutha wa ihumuka rĩa mĩeri 8 rĩa kũnyihio kwa magoti kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa wareheirwo nĩ COVID-19, rĩu thirikari ndĩrĩ na wĩki hotiga gũcokia magoti ma mĩcara na indo cia mahũthĩro harĩa marĩ hau gabere. Ũũ nĩ kuga mwaka ũkĩte gũkorwo kuĩte ũritũ waguo kũrĩ Akenya, kuona hathara ya mũrimũ mĩhuko-inĩ ya mũingĩ ndĩrĩ ĩratiga kuonekana na mũrimũ ũrĩa kuo. He was for the idea that VAT should remain at 16%. That's exactly what we are doing today here. We are agreeing with him that VAT should not have been reduced to 14 because it's not going to benefit Kenyans. But now he's telling us here that let us not increase it. Mr. Speaker, Mr. Ishungwa has discovered now that being seen to be supporting government is wrong. He has discovered like Vasco da Gama just the other day, Mr. Speaker, as we have seen it long time. Magoti maya macokereirie thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia ndereti ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtemanio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya marĩhi ma igoti nĩ indo cia mahũthĩro kana VAT na mĩcara nĩyo pay, marĩa maratũmĩte ũtonga wa bũrũri ũcuhe na gĩcunjĩ kĩnene mwaka ũyũ, kuona bũrũri ũrabatara mbeca nyingĩ kũgathana tiri iraregeretio nĩ COVID-19. I can tell you it is very, very populist and very nice to appear good to the public there. But ultimately, when government collapses because we never made right decisions, most of the decisions which are subject to approval of this house, we all collapse. Kũrũmĩrĩra kwatũka kwa ndereti ĩno, aruti wĩra na andĩkani matanyĩtwo kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 30% kuma 25 o mweri igoti-inĩ rĩa mĩcara. Igoti rĩa mahũthĩro rĩkĩongererwo nginya gĩcunjĩ gĩa 16% kuma gĩcunjĩ gĩa 14 igoti-inĩ rĩa VAT. But my main concerns, Honorable Speaker, was especially on the issue of minimum tax in relation to business in insurance and for business of people who are dealing with goods or services whose pricing is regulated by government, since the pricing model is not really up to the people who engage in business, but they are regulated by government and we needed to protect them. Abunge marauga ũtonga wa bũrũri nĩ mũtihie mũno, na ona gũtuĩka magoti maya gũkorwo matikũigana kũrũgamia rĩngĩ, thirikari no yethe njĩra ingĩ cia gũkĩria ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra ngombo. Our people who are hustlers stand to benefit, Mr. Speaker, if we can allow for exemption of these taxes, Mr. Speaker, and it is only for that reason, Mr. Speaker, believing that the hustlers in this nation shall be able to benefit from this exemption, that I withdraw this amendment, Mr. Speaker. Abunge magĩteithagĩrĩria bũrũri gwetha kĩhonia kĩa mbeca kũhĩtũkĩra magoti. Akenya mathiĩte na mbere na kwĩhinyĩrĩrĩka kũrũmĩrĩra marũrũ ma mũrimũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkĩũrwo nĩ mawĩra, na ingĩ mĩcara yao ĩgĩcehũrwo na biacara nyingĩ kũharagana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.